Hau tene tene muno, uthaka wa mundu ndwathukagio tu o kugerera uthio kana mwihumbire, mitugo ni yakuaga gicunji kinene kia uthaka wa mundu uri mwanake kana muiritu, indi umuthi uyu uthaka urataurwo tu na kiria kiahunia maitho, gweta uthio, njikarĩro, icoka na ingĩ iria itumite aingi mathie ngongo na ngongo gukinyira uthaka uyu na njira ya kuheo mĩĩrĩ mĩerũ. Gucia njong'wa twarie ici ciegie nditi ya uthaka, amuritho riũĩ uthaka rĩtiũĩ ngamini. Gatagati-inĩ ka mamirioni ma Akenya, aingi makihanyuka kũmatha ciringi, kũrĩ marahanyuka kũmatha gwa gũtwara ciringi macenjanĩrio na mĩĩrĩ mĩerũ. Sensational. O kuma nenda-inĩ nginyagia matũũra-inĩ, ũgemu na uthaka wa mĩĩrĩ ya arume na airĩtu macongetwo magacongeka ta mahiga ma kware, nĩyo ĩracũngĩrĩria maitho ma aingĩ, no ĩtĩkia kana ũrege, amwe ao ĩno ti mĩĩrĩ yao. Kuona magereire njĩra ya gũthĩnjwo mĩtaratara-inĩ mĩkũrane wega na kĩmoni-moni ta Brazilian butt lift BBL, liposuction, tummy tuck, igũrũ wa mĩthemba ĩngĩ. Uracemania na mũtungi wa nenda-inĩ Naomi Kuria nĩ wa ica ikuhĩ gũkinyĩra uthaka kũgerera njĩra yũĩkaine ta air sculpt, anyihirie maguta ma mwĩrĩ nda-inĩ yake, makĩrorio magũrũ-inĩ kũmahe riri makĩria na ndaigana kwĩrira. Ndarutirwo maguta in the tummy area to my calves. Rĩu makĩneneha magũrũ makĩneneha kana? That is the uguo niguo the outcome. Tondu gikiro maguta urenda kuongerera volume ya space iyo. Kuraya na Naomi, airĩtu aingĩ makĩria arĩa marĩ na ũrũmĩrĩri mũnene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kwa mũhiano Pretty Vici, nĩ amwe a Akenya arĩa mahũthĩrĩte njĩra ĩno nĩguo gũthakara makĩria na gũtũma metĩkĩrĩke maitho-inĩ ma mũingĩ. Mwandĩki wa nenda Vera Sidika atabanyirie nginyagia igongona rĩa gũkũngũĩra mwĩrĩ wake mwerũ thutha wa kuongererwo ciĩga imwe ciake, ndeto ĩrĩa yarurumũririe ndereti hiũ gatagati-inĩ ka mũingĩ nenda-inĩ. Welcome to my boobs party. Na amu uthaka nĩ rũĩ, Naomi atũtarĩirie atĩ wona mũndũ athĩnjwo nĩ hakoragwo na karũgendo ga kũhona kuma mwĩrĩ, kuona aingĩ macokaga gũkĩrĩrio na gũthutũkanio nĩ mũingĩ nginyagia nenda-inĩ, na tondũ mwendi uthaka ndacayaga, momagĩrĩria gũtiriha thabarĩ ĩno na ũcamba. Process ya healing nĩ gũshapeaga mũno. It shapes you. Tondũ ti ũndũ mũhũthĩragĩra some pain, and in this na hii society ni they see a lot of stigma. Ni kumana na society ura mareciria ndũbatiĩ gwĩka ũguo, ureka ũguo nĩkĩ, ĩshapeaga mũno mũndũ ũrĩa you become. Hihi nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩtindĩkagĩrĩria mũndũ gũtacũkia makinya ta maya? Niĩ ndahanaga wega even before. Meciria makwa nĩ ndamenyaga no hane wega makĩria. Wanyita? I can look better than this. Na ikorwo kuri undu urengeka nigetha hane wega makiria ri niguo ndekire. Ona mundu ria onekage muthaka muno maitho-ini ma andu, kuri hihi kaundu yaiguaga gakana nyende gucenjia. Na kutigwa ati muthaka. No kuona ngionaga ingihorwo na ingimenya nete ingicenjia ro nyende gucenjia. Mutaratara uyu ni uri mihinga kihiri ungigatuika ni wahona, na kwa muhiano mbica ino ya video ironania Lydia Wanjiru akiremwo nginya ni guikara thi wega kuria arahuthira muto thutha wa kugererio mutaratara-ini uyu wa gwetherera wagiriru njikarĩro-ini ciake. You bleed, even when the bleeding stops, there's some clear fluid that forms. So that's the fluid. Remember, this is surgery, and we've done it over a large area. So because of inflammation that sets in, that fluid may form over a period of 4 to 6 weeks. Yes. Not pus. No, it's not pus. No, pus is a sign of infection and it's not a good sign. And then pus also has this pungent smell. Seroma doesn't really smell. No ũgwati mũnene wa njĩra ĩno nĩ kũgwa moko-inĩ ma mandagĩtarĩ matarĩ na ũmenyo, kuona mũndũ no ate muoyo wake kana hihi kĩrĩa arendaga kĩmũgarũrũke. Ũramakia mũno nĩ kumenya hihi kũrĩa mandagĩtarĩ mangiumĩrwo na matathomeire, hihi mena raithi na andu ni makugwa mutego-ini ucio. Undu wa mbere ni ukamba ukamenya mwiri waku we fit gukorwo ugika procedure iyo. Undu wa keri ugwikirwo ku
tondu kuria gwikirwo ni kumataga muno no nginya ukihaririria psychologically kugerera process iyo tondu ti process ihuthu undu wa kana tira best process ino ni rigoro koguo no nginya ugakorwo wiharirie financially for before and after tondu ona kuhona guothe bado ni kurigoro ona process iyo ya kuhona. Kwa muhiano thutha wa gikuo kia Lucy Wambui uria wathiete kurutwo maguta ndaini yake, Akenya ni moririe thirikari imurike na kinyi utaramu uyu. Your doctor, even during the procedure, ensure it's your doctor who's doing it. Yeah. Also the institution where you're doing, ensure that it has the requisite set of infrastructure that's necessary. Ensure that the anesthetic machine is working well, the medications are there, like literally ensure everything is okay. Ndagĩtarĩ Matwa uria ukoretwo akiruta wĩra ũyũ atutariirie ati njĩra ya kuhona ti huthu, kuona mundu akoragwo ahana ta mũrwaru uma thieta na abatie kuhona o kahora, rimwe aingi magicungĩrĩrio guikara kana gukoma thibitarĩ kwa ihinda iraya, maya mothe ari thabarĩ-inĩ ya gwetha uthaka. We tell guys don't sit, it's not like definite. Of course you need to go to the toilet. You are allowed to sit up to 20 minutes. Yes. And then when you're in the toilet, of course we recommend you use a softer pad. Recovery journey ni very promising. Tondu o muthenya ukoragwo kwi better gukira ira. O muthenya ukoragwo kwi better. Na ruo ni ruthiaga rukinyihaga ta rutha ici ruo ni rwathirire biu, and I'm able to go na ru ni njokete mawira-ini makwa. Thi ino ya Ngai kuri maundu maingi, onjoria matire toro amuguthunduretwo matonyo ma mwanya ma kuongerera unene wa njikarĩro, nyondo, ithuri na mangĩ maria marendio hatari hitho makiria muciĩ-inĩ munene wa Nairobi. Ici ni cia enhance mundu ndari na mbeca cia gwika BBL the surgery no ni arenda gukahana wega ena event ena uhiki ni mundu ekirari ikuhea instantly ukahana kavicious instantly no waruta ni ugucoka uri uri etiete ni kindu wekiro ukwambia gukura na tofauti eno na iringi cia kawaida ri eno ni silicone koguo iguakaga tari ngothi yaku wa mihutia ifiraga ta ngothi ya mundu. Ona gutwika maugaga uthaka wa mundurume ni mbeca, to airĩtu tu maretha uthaka uyu, kuona ona arume mari muhari-ini wa mbere kuongererwo uraihu wa ciĩga ciao cia thiri, kunyina ihara, gwata kunyihia nda niguo magie na icoka cia nda kana six pack. No mutugo uyu nduyukitio muno ni arume bururi-ini. Men come for hair transplant, which means the hair on the scalp. They come for eyebrows. They come for the beard. They come for the mustache. It's liposuction. They come for liposuction. We call it abdominal etching. You've gone to the gym, you worked out, you want that nice six pack. It's not really coming out, so you come and then we complete the process for you. Penile enlargement. That's the other cosmetic procedure consumed by men. Maugaga uthaka nduriagwo no wonaga kioha ni koi uria kareina gutire nyoko na kanyoko. Riri andu mathiete na mbere na kuhimbiria njira itiganite cia gucenjia muhanire wa mĩĩrĩ yao, ataramu ni mathing'ĩrĩirie bata wa kwamba gwika uthuthuria wa mogwati maria mangiumana na kuhimbiria njira ici. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Kabura Wachege.